mugundo cio ni hindi uraumire 2010 na members ya twakiriho members 10 utiri mundu utagire na hake tiga secretary ura twakire na kyo na korirwa pass so riria twotirie kakuota kana twari nako nitwa macokeirie mbeca ciake rĩu kuma hau twakĩrĩkia na aya matuka settled na twakĩgio mũndũ aid yake nĩ tondũ ithuothe twĩna mũndũ aid nĩrĩo tũracokire tũrona nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyitana ũrĩ ingĩ gĩkundi gĩkĩ twakĩambĩrĩirie 206 na twakĩambĩrĩria 206 twambĩrĩirie na ũhoro wa kũgũranĩra indo cia nyũmba thani ikombe beddings na matamatrices ũguo thutha wa hau tũgĩcoka tũkĩona nĩ wega twambe tũgũranĩre ngũkũ nĩgetha ciana citũ ikonaga matumbĩ ma kũrĩa ũguo nĩ tũkoretwo tũgũranĩire nginya ngũkũ nĩkĩo twagũranagĩra tũgakũra wethe mĩeri ĩtano ĩyo gakĩgũra kumanagia na hau tũgĩcoka tũkĩgũranĩra tũbũri o mũndũ gake twagũraga tũbũri ta tũtũ tũtuĩte irio ũguo ti mbũri nene ũrĩa nake wĩna ha gũkombora niĩ ta nyina aciari ndĩna handũ hakwa harĩa njikarĩte ngamuoera mbũri yake ngakĩmũrĩithĩria na rĩu ona nĩona ciĩkuo tiga nĩ ũndũ wirĩ na mũrĩithi nĩ ingĩragwo nĩ mũtumi kana ũtũrĩithagĩria haha agagĩthiĩ nayo so ũrĩa ũkomborete nyũmba tau ũcio nĩ ngoragwo ndĩ mũigĩire ndũĩ bata no gũkĩrĩha mũrĩithi mũhe ndawa rĩu thutha wa ũguo nĩ tũraikarire tũrona korwo no twĩcirie o toguo twĩcirĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ ũrĩa wĩna kabũri kau agĩgakinya gũthiĩ gahake ndagakorwo agĩte tũbũri twake ta tũtano so nĩ tũreciririe kwambĩrĩria gũ contribute na rĩrĩa twambĩrĩria gũ contribute tũ contributaga 150 every Monday tũgathi bank no rĩu December-inĩ nĩ tũronie nĩ wega twambe tũrute 150 twĩkĩre mawĩra-inĩ maitũ na rĩu January-inĩ andũ mũndũ ũrakĩenda gwĩtwara mwana cukuru agĩtware so rĩu icio 150 tũrarutire tũcoke tũcicokie na rĩu tũkambĩrĩria this Monday tondũ rĩu January nĩ tũraheanĩte ihinda rĩa kũhurũka nĩ ũndũ kũrĩ mũndũ ũratwara mwana cukuru rekenjĩ tũtahatumaikaigĩrĩ na mĩthuguo nĩ getha andũ mone ha gũikara rekenjuga rĩu tiga ta wayuna na taniĩ harĩ andũ acio 13 nonta tũrĩ andũ ĩtaigana nĩ gũtegwa tiga rĩu ta nĩ wayuna na mathĩ naniĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ harĩ andũ acio 13 no ithuĩ atatũ nĩ tũinũkaga mũndũ hake so acio angĩ nĩ gũkombora magĩkomboraga ona ingĩ nĩ ona ta maikaraga hamwe ta wa mũragĩria arakomborete buroti ta maikaraga marĩ andũ atano so nĩ nyendaga kuga kũringana na Paulo ũrĩa augire rĩrĩa ũrĩ ikara ta ũtarĩ ũguo nĩ njĩraga ngai niĩ tondũ ngai nĩwe waheire haha na kwenda nĩ tondũ na purity no ngũheire rũgano wa harĩa ndaumĩte wangorire ndĩo haha nĩ njokagĩria ngai ngatho mũno tondũ ndarĩ nyũmba ya nyeki yauraga kwauraga ũtukũ ngokĩra kũhumbĩra ciana ciakwa na maratathi no ngai nĩ andutire hau so nĩ njĩraga ngai andeithie kũnyitagĩrĩra harĩa ingĩhota nĩ tondũ ta rĩu ũguo tũrebomire andũ acio tũrarĩ nĩ aingĩ mũno matarĩ nĩona rĩngĩ mũndũ ona kwao mũciĩ na ũkĩigua hinya gũkĩinũka mũndũ akoguo rĩu korwo nĩ nyone hakwa tondũ ta irĩtu reke njuge nĩ meragwo matirĩ magai kwao hakiri ikĩrwo na gũtuĩka rĩu watho nĩ ũkiugĩte gũtirĩ mwana ũtagĩrĩire kũgaĩrwo no anake matikiugaga mĩgũnda nĩ yao airĩtu ti ya kũgaĩrwo ũguo rĩu nĩkĩo tũkoretwo twĩna rĩciria rĩu na twĩna itanya rĩu na twĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ngai witũ no gũka gũkinya mũthia o ta ũrĩa akinyire hĩndĩ ĩyo so no tũrathiĩ na mbere na contribute mbeca ici 150 so harĩ mweri mũgima nĩ tũranĩtwo mũndũ akoragwo akinyĩtie ciringi 600 o mweri icio cia kũbanka no ngai witũ reke njuge no mwĩhokeku nĩ tondũ ũndũ ũyũ no igua nĩ hĩndĩ tũrawambĩrĩirie na thĩinĩ wa mbeca ici cia atumia ikoragwo kuo nĩ twaiyũririe fomu o ũguo fomu ciarĩ nyingĩ mũno ikĩiyũrio nĩ ikundi nyingĩ mũno but ngai angagathiĩ agĩtwĩciragia maũndũ mega nĩ tondũ harĩ ta ikundi 20 iria ciakuraĩte na ikundi ithatũ twaheirwo na ningĩ twarĩ a mbere kũheo na ikundi ingĩ igĩrĩ ũguo ngai o ũguo atũthuria gatagatĩ-inĩ ga ikundi icio ingĩ twendi na ikundi icio ingĩ twendi ikĩaga kuoyo no kĩo ngwĩciria ngai aragĩthiĩ na mbere na gũtũtemera njĩra ũguo tũrĩ ona mwĩhoko na mwĩrĩgĩrĩro ta rĩu ona icio nĩ tũrehetwo twarĩkia kũrĩha wega icio 150 no tũheo na kuma 100 na rĩmwe.
na tuliona mwehoko na mwirigiri wa 50 no tukurikia ni tondu tulihaga 4165 per month tuli tu tugiciri he na mwaka so uri tukirio na mwirigiri wa twarikia icio nginyo na icio no tukwa apply tingima hau tutatheranire ni tondu ni tuli bylaws iria citu tukoragwo nacio ni tondu akorwo muri uthu na mundu ndi urehe gikundini kana ati akorwo tuli uthu na wayu na ari uri aria ni ngwenda kuhura ni tondu wothu uria twinake naguo so ni turi nginya matho maitu maria tugikoretwo namo na uhoro wa nginya ni tukiheanaga ndiakwite giki turambagiriria ira na riu ira ni turambiririe na irahewa andu eri na mbuku so rimu made wenda uka kurehe 150 no rehe kiasi kiria tutuanire magana meri ka matatu bata ni korwo uringitie ihinda riria twiranite ugu ni gutu thiete na na maundu maingi muno activity ciria twina ci no horo nginya wa gukubanira mbeca ni getha cio ni korwo igithithito so tuti ona tungirikia kukura mwaka uyu ri ciana itina kirikia guthoma uguo undu uyu uthiu tunyitithanitie muno makiria tondu riria my neighbor akwa gukombora ri riu tugukorwo tukigia kuku uplift education standard uguo ni tugukorwo tugithie na mbere muno na kunyitana muno makiria nigetha tuhote gukuria maundu macio mothe.